Samuel Kenyanjui ararikana arari thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ itũũra rĩa Gathanjĩ gũcerera mũrũ wa nyina rĩrĩa aragĩire na mũtino wa kũgwa ndemu. Kenyanjui arethaga ndaraca ya gũkĩrania ndemu ĩno rĩrĩa aratindirũkire na kũgwa ndemu-inĩ ya Karemenu. Mageria make ma gũthambĩra nĩguo ehonokie nĩ maragũthire ihiga thutha wa maĩ kũmũkĩria hinya. Twĩ thĩna wa tũkora mathaa ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire, gĩtũmi nĩ tũthaithĩte thirikari mũno ĩtũirigĩre ndemu ĩno na matirĩ maroya ikinya. Koguo tũrĩ arakaru na tarĩ mwanake ũcio kũrĩa gũthiaga gũcaragia ndaraca ya kũringĩra na twagire gũthondekerwo ndaraca. Rĩu tũkĩhoya thirikari ĩtũirigĩre ndemu ĩno. Aikari maugĩte ũyũ nĩ mũndũ wa gatatũ gũkuĩra ndemu-inĩ ĩno kuma rĩrĩa waki wa ndemu ĩno ya birioni 24 wambĩrĩirie, makĩũria thirikari ĩmĩirigĩre nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino makĩria. Ndemu ĩno ndĩrĩ yairigĩrwo, andũ matiarĩhirwo, na tarĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ tũmoĩ nĩ wa gũkũ itũũra egũkaga gwetha ndaraca, akinya gũkũ aga ndaraca. Maugĩte kwaga kũirigĩrwo kwa ndemu ĩno nĩ gũtũmĩte maritũhĩrwo nĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya, kuona rĩu matingĩhota gũthiĩ gũtua macani rũcinĩ ndera-inĩ cia ndemu ĩno nĩ ũndũ wa ũgwati wa gũtindirũka. Na ũrĩa tuokaga gũtua macani tene thinacara ndũngĩũka tondũ ũrona ta mũndũ angĩgũkora gũikie rũĩ. Kwoguo rĩu tũingĩraga macani-inĩ ta thaa 3:30. Aikari aya matigĩtwo makĩũria thirikari nene ĩheke kũhingia kĩĩranĩro kĩao gĩa kũirigĩra ndemu ĩno nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa mang'etheire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi.